Tondu matuko ni gwiriri hari bata wa mundu guikara akinogoraga ciiga itiganite cia mwiri gutigirira ni ciaruta wira hatari kugonderera. Hau gatene kunogora ciiga ukionekana tari gwa itonga na andu aria mehotete kimuhuko. No riri unogori wa ciiga ni uri moguni maingi thiini wa mwiri wa mundu. Wongerereku wa andu aria mathiaga gym kwinogora ugituhingura maitho kumenya gitumi kinene kia andu kuingira nyumba cia kunogora ciiga. Gym ni iteithagia kimwiri na mundu wothe agikuwa agioka gym. Mundu wothe ni agikuwa na activity at least weke organize activity kindu ta ndagika 30 nginya ithaa rimwe o muthenya ni wagikuwa gika uyuka gym kana wi hau mucii gwaku ukorwo he kaundu ureka karateithia mwiri in terms of exercise. Mirimu ta ya cukari, kuhaica thakame, kuremwo ni kuhuhia wega, gukorwo mundu ari na uritu mukiru, undu uria ucungagiria mundu gukorwo na maguta maingi mwiri. Mirimu ino ari imwe ya area mundu angithemana nayo riria akorwo akinogora ciiga cia mwiri wake. Muhuhu uria utambagio ni ciaginyanirio ukiuga mundu utari na uritu muingi to nginyagia athie gym. No uhoro wa mani ati kunogora ciiga ni kwa mundu wothe. Ungienda kuongerera uritu wa mwiri, kunyihia kana kuiganania, ni hindi na njira iria mundu ageragira kuringana na mawatho ma murimu wa kunogora ciiga. Unajua tuko na programs tofauti. Kuna programs za kuna watu wanakuja hapa wametumwa na daktari hapa wanafaa kuongeza uzani. Kwa hivyo kuna program tofauti. Mtu anataka kupunguza uzani, kuna program yake tofauti. Mtu mwenye anataka labda kuongeza hata uzani pia kuna program yake tofauti. Kwa hivyo mtu akikuja hapa tunamwekea program mwenye itafaa na ile mahitaji yake. Mashini ikoragwo gym ikoragwo ibangitwo kuringana na kiiga kia mwiri. Ya mbere ari mashini ya guteng'era ino ikoragwo ikinogora ciiga cia maguru na kuongerera icoka hinya. Ya keri gitwo spinner bar iko ni muhano wa mwithikiri na ikoragwo na kuguru kumwe kwa mbere tu. Mashini ino igiteithia mundu kuongerera thibidi ya guthii na guteng'era o hamwe na kuhicoka cia maguru hinya. Ni kuri na mikwa ya kuruga kuoya cuma na mahiga maritu. No nduri wa mwanya makiria ni ati angikorwo mundu ndari no hotu wa kuriha gym no anogorage ciiga ari o mucii gwake na njira nyingi. Mundu utangihota guka gym ni kuri maundu maingi ikorwo agika. Undu wa mbere no ukorwo ona kuuma gwaku ugatembea kaguthii kindu ta kilomita 2 kwaje na kilomita 2 kilomita 3 uthii uguo uthii wongereire. Gukena gwitiria mirimu guikara mundu atari na meciria maingi na mwiri kuhorera ni mamwe ma muguni maria mundu akoranaga namo wona anogora ciiga. Guthii gym ukorwo gutithia andu aingi ukorwo magika meharĩrĩria na nyingi ona ukorwo mugitithia mĩĩrĩ yao ukorwo makitiria na mĩrimũ itiganĩte. Ribotera Inooro TV, Itobozo, Kata Wanjira.